good to see you, sir. Sijambo. Sijambo. Wabici-inĩ ya munini wa President William Ruto ni kukuma na gĩikaro gĩa kanjo ya honge cia thirikari ĩgiĩ mathabu na ũtonga. Itanya rĩa gĩikaro gĩkĩ riuma gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũhotithia thirikari cia kaunti kuoya ngombo nĩguo kũgirĩrĩria thirikari ici kwĩingĩrania na mathirĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. We all agreed that instead of counties borrowing money from commercial banks, we should create a facility for them to borrow on a short-term basis, just to make sure that they have cash flow, they deal with the cash flow challenges from central bank. Mawatho maya magũkorwo marĩkĩtie gũkinyanĩra gũkinya mũthia-inĩ wa mweri wa 10, na gavana wa Bengi Nene augĩte harĩ na gĩkĩro kĩrĩa thirikari ciritikagirio gukomba. We can provide an overdraft of up to 5% of gross recurrent revenue. So it is 5%. That's the maximum. Hamwe na ũũ, rĩrĩa marakomba mbeca ici no nginya magakorwo matarĩirie maũndũ marĩa marabanga gũkinyanĩria na ngombo ici. Ministry ya kigina nĩyo ĩrĩrũgamagĩrĩra thirikari cia matũũra ngombo-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you.